Makiaria thukuru-inĩ wa muthingi wa Kombe Rurunga thĩinĩ wa Narok ya mũhuro, atongoria ya kũrĩa nĩ hamwe na seneta wa Kirinyaga Charles Kibiro, mũmbunge wa Kipkelion ya irathĩro Hilary Koskei, maugĩte matiracenjia mũrũgamo wao harĩ kũnyita mbaru William Ruto kũhũranĩra gĩturwa gĩa President 2022. Ona kuri guo mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Laikipia Catherine Waruguru arenda atongoria a Rift Valley matĩye mũrũgamo wa mũtongoria wa bũrũri thutha wa amwe yao gũkorwo makĩagĩra kĩene agreement yake na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Kaba kũrũa na thũ ĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩrĩ gũkwĩrĩirie gũkĩra kũrũa na thũ ĩrĩ kũrĩa gĩthaka. Raila Odinga tũkwenda tũikare nake na tũmũrĩa hakuhĩ ahorere wega tũturie maru na tũthake karata gaitũ mwathani agatũrengania 2022. Kĩũria gĩake arĩ gĩtũmi kĩa atongoria acio gwĩtigĩra ũiguano ũcio na ũrĩa ũgĩte ũcangĩire hanene harĩ ũiguano wa bũrũri. Mahoya nĩ macokirio, Raila nĩ ahorerire. Mahoya nĩ macokirio, maandamano nĩ mathirire. Mahoya nĩ macokirio, mbunge tũrutaga wĩra na atumia arĩa amwe marĩ ũndũ wa mũng'ethanĩro. Seneta wa Nandi Samson Cherargei, mũmbunge wa Tinderet Julius Meri na Wilson Kogo wa Chemsei ni amwe a arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere makĩregana na agreement ya President na Raila Odinga.